Ngatho guku ni kwa haraka Kinangofu kaunti ya Nyandarua na reke tuigue mawoni ma muingi guku megie mogaruruku maria mekikite ruhonge-ini rwa githomo kuma thirikari ya Kenya Kwanza yoya matamu ma wathani. Na karibu sana Inooro TV. Hihi ndona ta wina mwana wa CBC, hihi ni mogaruruku maria mekikite ruhonge-ini rwa githomo maramutwarithia te? Mogaruruku maria mekikite thiini wa githomo ni mogaruruku thirikari ya hiuhiri gwika itebangite, tondu tariu gwi ciana irathi grade 9 gutire cukuru ona mwe warora guku kirathi ona kimwe warora yakite, koguo ni he gukorwo na uritu muno. Ta ithuĩ ta aciari nĩ tũritũhĩirwo mũno, mwana okaga hwainĩ agagwĩtia kĩndũ kĩrabatara mbia, mũtũrĩre nĩ ũritũhire, andũ arĩa twacagũrire makĩhiũhia kũrehe maũndũ, rĩu no ngeithi cia gĩcĩcĩng'a, o mũndũ agarũrũka akageithia ũrĩa mariganĩtie atĩ bũrũri nĩ ũrathiĩ na mbere, makĩriganĩrwo nĩ ithuĩ gũtũtungatĩra. Rĩu maũndũ ma CBC gũtirĩ mũndũ gũkũ, mũtongoria kuma ũrĩa mũnini nginya ũrĩa mũnene, othe nĩ mogarũrũku maritũhĩire aciari mũno, koguo nĩ mogarũrũku maritũ mũno ma CBC. Nĩ thengio. Turona ũhoro wa kũheana mbeca cia university, tene nĩ turona mbeca ciraheana kũhĩtũkĩra rũhonge rwa HELB, na thaa ici kũrĩ na mogarũrũku mekĩtwo megiĩ mĩrĩhĩre. Hihi mũrĩ gũkũ macinani mũrona mũtaratara ũcio atĩa? Mũtaratara ũcio ithuĩ tũtirona wagĩtũteithia, tondũ ithuĩ twĩ ta aciari a CBC nĩ gũtũhinyĩrĩria magatũhinyĩrĩria kĩmwena gitũ. Mwana aroka agetia kĩndũ ũtangĩhota nginya kũgũra, agoka agakwĩria nĩ aretio ngũkũ, ngũkũ ũtaramenya ĩrathiĩ gwĩkwo atĩa CBC. Ta gwitũ mwena wa Karangatha nginya gũtirĩ kĩrathi ona kĩmwe ndĩndona gĩakĩtwo gĩa CBC thĩinĩ wa cukuru ya Amani Ragia, ona ũkĩra kwĩna CBC gũtirĩ ũgarũrũku tuonete ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ thengio. Hihi tuonete thirikari ya kaunti nĩyo ĩrĩ na mawĩigĩrĩrĩki ma gũthondeka indo ta irathi cia natharĩ. Hihi gũkũ nĩ muonete mogarũrũku o mothe makoretwo magĩthiĩ na mbere? Gũtirĩ ona ũmwe ũrathiĩ na mbere. Andũ aya othe mũmera makainũka tene mũno. Mũngĩendekithia mogarũrũku maya matwarithio na njĩra ĩrĩkũ? No gũcagũrio thirikari ĩngĩ, tondũ aya rĩu ona matiraheka ũhoro, tondũ rĩu ona ũrĩa twamatũmire mathi mageka tigu mekaga. Nginya bara citũ ihana matindaga makĩhĩtũhenia atĩ nĩ megũtura bara na matituraga. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkiuga ũhoro wa irathi cia grade 9 atĩ nĩ harĩirie Januari tũkĩhingũra thukuru. Hihi mwacera gũkũ matũũra-inĩ thukuru ihana atĩa, nĩ meharĩirie? Matiĩharĩirie onakĩ, na hatirĩ ũgarũrũku wĩkuo, no gũtũgia mĩtwe maratũgia. Thengio. Ngorwo ngĩrigĩrĩria na mũndũ wĩ haha, hihi nĩ mogarũrũku marĩkũ muonete thĩinĩ wa rũhonge rwa gĩthomo, na hihi nĩ mogarũrũku mangĩ marĩkũ mũngĩenda mekwo? Wa mbere no tuge atĩ ũguo marauga ũhoro wa irathi, hatirĩ thukuru ona ĩmwe yakĩtwo irathi cia CBC. Ũguo nĩ tũrarigwo grade 9, tondũ ona matinarekwo magimare-rĩ, grade 9 nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ ĩgũthiĩ gũthomera kũ, kana ningĩ nĩ matwarwo secondary makahinyanĩre kũu. Rĩu mũndũ ũrĩa ũrekereirio mũrigo wothe, ona nĩ tondũ CDF nĩ yaremirwo nginya nĩ gwaka irathi, mũndũ wothe ũrĩa ũgũkorwo na mũrigo ũcio nĩ mũciari acoke mũhuko akĩre mwana kĩrathi. Na thirikari nĩ yatwĩrĩire atĩ nĩ ĩbangĩte gũkorwo ĩgĩakĩra grade 9 irathi, na nĩ yagĩte. Okorwo nĩ equipment cia CBC ta mabuku na ndũ, tũiguaga matwaragwo kũndũ kũmwe na kũmwe, kũrĩa kũngĩ-rĩ aciari nĩ gũcoka maracoka mĩhuko makagũra mabuku. Ũguo thirikari ya Kenya Kwanza mũnene wa gĩthomo ũrĩa wathurirwo, rĩu nĩ tũkwenda tuone ũgarũrũku mĩaka ĩno ĩngĩ ĩtigarĩte, nĩgetha ciana citũ-rĩ cihote gũthiĩ na mbere na gĩthomo. Santi. Thank you. Ũcio nĩguo mũgambo wa ikaria gũkũ kwa haraka, na nĩ kuonekana atĩ thirikari nĩ ĩkũbatara gũkorwo ĩgĩkĩra kĩo mũno harĩ gũkinyanĩria waki wa irathi cia CBC mbere ya cukuru cihingũrĩtwo mweri wa Januari mwaka twerekeire. Kuma gũkũ kwa haraka Kinangofu kaunti ya Nyandarua, ngũcokerie Moro studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.